ni mamwe ma maria tukuhaririirie INooro hwaini. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say. President Ruto kuga thirikari yake ndikuingirira wiyathi wa nyumba cia mohoro. Minister wa Wonjoria Moses Kuria gutetera urehi wa maguta ma kuruga bururi-ini hatari magoti. We have no option but to withdraw our buses and services on Monday. Gari citukaithirwo tondu tienda parking imecii tucige mabarabara-ini. Na ende matatu kuruta mukana wa mugomo kiumia giukite makiregana na mugururio wa NTSA. Tariki ni 21 mweri wa gatandatu twina ngatho cia mwanya tugikwamukira mitambo-ini ya INooro TV nigetha tukumenyithie maria mothe twatinda tugikumathira kuma mene tiganite guku bururi-ini ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathani wa Njihia ngare wa macarini we twina akiari mumemere kia wito na ruthiomi rwa tauri na njira ciko njitagwo muriki wa mucoki maya ni mohoro maria twina mohwaini uyu. President William Ruto augite ati thirikari yake ndiri na itanya ria gukunderia wiyathi wa nyumba cia mohoro no memerekia indi onacio aciuritie irute wira wacio na uigirereki. Mĩario ya president yukite riri gukoretwo na ndũgamano gatagati ka minister wa Wonjoria Moses Kuria na nyumba cia mohoro iguru ria rugano rwa guthurima uigirereki wa thogore ya maguta ma kuruga kuma Malaysia na Indonesia. Atoria wa Nyambura na atararia igoti nirigiritie Kuria gukirira kana kuruma nyumba oro yothe ya mohoro ginya ihoya ria kwenda afutwo wira ni kwaga urungiriru wa mitugo riria ritamanitio ni Charles Mugane rithikiririo na gutuithanio. Akiruguria ikereka ria mwaka uyu ria mahenya ma ngari mwena wa Naivasha, President William Ruto alikite ndereti-ini ya kwiganania wiyathi wa umemerekia na kunyabara uigirereki wa thirikari yake iria tuthuritwo ni miario inoruru irerekeirio nyumba cia mohoro ni minister wa Wonjoria Moses Kuria thutha wa rugano rwa uhotekeku wa ungumania thuguri-ini ya maguta ma kuruga kuma Malaysia na Indonesia. We must defend the media, the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media when the media goes rogue. Minister wake gina nyitirire ati ndekuhoya mundu o wothe urekeri kana acenjie murugamo wake iguru ria nyumba cia mohoro tondu imwe anyitirire ati citirenda kuruta wira wacio na njira ina uigirereki. Murugamo uria unyititwo mbaru ni mutongoria wa reingi bunge-ini ya Senate Aaron Cheruyot. My friend, I've been a media owner before. I've been a writer in your newspapers. I know that before. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the exercise of power without responsibility. It is known in this house and in this country that Senator Enoch Wambua is a journalist of long and good standing. To allow a leader, a cabinet secretary, to use the floor of this house to sanitize himself over accusations of abuse and insults directed at media house as a speaker is a painful thing for me. I too am a trained journalist just like Senator Wambua, but I don't agree with the kind of media practice we have in this country. I am on record, Mr. Speaker. I have said that there are cartels that have taken charge of our media. And when I did that, Nation Media Group went and did a caricature interview about me for 7 good minutes on prime time, Mr. Speaker. Is that the media ethics that they taught us, Senator Wambua? That is not the kind of media practice we want in this country. No riu mucirithania Lawrence Mugambi athite Kuria ndakagerie kuruta miario ingi ya gucinura kana kuhuthia nyumba cia mohoro nginya ihoya riria ritemanitio mbere yake ni muhuraniri wa ihoto cia muingi Charles Mugane ria kwenda Kuria afutwo wira rithikiririo na rituithanio.
Ihoya-inĩ rĩake Mũgane arenda kuria anĩkwo ta mũndũ ũtagĩrĩire kũnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ nĩ tondũ wa kwaga ũrũngarũ wa mĩtugo kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa akoretwo akĩandĩka akaunti-inĩ yake ya Twitter ya ũrathoni, na igũrũ rĩa ũguo Mũgane no arenda igoti rĩa the president afute kuria wĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo ya kwagithĩria kĩene gĩturwa kĩa minista. Kuria ahetwo thikũ 7 cia gũcokia thitango ici, na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũkĩte. I saw one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? Yes. Because I go through hell all the time. Yes. Yeah. So I think we need a fair balance. Yeah, we need a fair balance. And I think if they are feeling pain about what others say about them, it should tell them there are people who feel pain when they write falsehood about others. Gerifotera INooro TV. Jetagwo Waweru Wanyabura. Minister wa Wonjoria Moses Kuria nĩ akinyĩtie mbere ya bunge ya Senate gũcokia ciũria ciegemainie na ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa thirikari rwa wonjoria KNTC. Kuria nĩ ateteire ikinya rĩa kũrehe maguta ma kũruga kuma nja ya bũrũri hamwe na indo ingĩ, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũithĩtie thogora wa maguta ma kũruga na gĩkĩro kĩnene. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Mathaa ma kĩroko wa gatatũ rũcinĩ nĩguo minista wa wonjoria Moses Kuria ekinyirie cikaro-inĩ cia bunge ya Senate thutha wa makĩria ma wiki igĩrĩ rĩrĩa bunge ĩno yamũririe ekinyie bunge-inĩ gũtarĩria ciĩgiĩ ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa thirikari rwa wonjoria KNTC. Kuria orotete kambuni 5 cia ũthondeki wa maguta akiuga nĩcio ikoretwo inyitĩte Akenya mĩgwate kuona nocio tu ithondekaga maguta ma kũruga, ũhoro ũrĩa maseneta mareganĩte naguo makiuga kũrĩ na kambuni 13 cia ũthondeki wa maguta bũrũri-inĩ. 55 million Kenyans depend on 5 companies. If 5 companies collude and they decide to poison, all of us are going to be in very deep trouble. These 5 companies, Mr. Speaker, are Bidco, and I'll talk about Bidco later. There's a company known as Kappa, a company known as Pwani Oil, a company known as Menengai, and a company known as Golden Africa. We represent Kenyans here. And when CS comes before us and gives us a misleading answer, and I'm saying it again, because I even cautioned him earlier, I said we don't have only 5. Now we have 13. I would want him to apologize and say he's very sorry, because this is his docket. Kuria ugete ikinya rĩa kũrehe maguta bũrũri-inĩ nĩ rĩnyihĩtie thogora ũrĩa ũrarĩ igũrũ, akiuga kambuni 5 nĩcio ikoretwo ikĩregana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. The reason that there is the outcry in the media is that, in my honest opinion, is noise sponsored by these 5 companies which I have stated, which have continued to enjoy monopoly, which are using the profits they have made historically to fight our efforts to bring down the cost of living, and who have got a lot of money because they enjoy this monopoly status. Kũringana nake gatagatĩ ga tani 155 cia maguta ma kũruga iria ciĩrĩgĩrĩirwo no tani 3,000 tu irehetwo, akiuga kambuni iria ihetwo kandarathi ĩyo nĩ ikinyanĩirie ikĩro kĩa watho ona gũtuĩka itiagĩrĩirwo mĩtaratara-inĩ yothe ya ũheani wa kandarathi cia mũingĩ. Not single source, we procure suppliers, we pre-qualify suppliers from time to time continuously under the framework agreed with the public procurement authority. Minister Kuria ongereire ikinya rĩa kũrehe maguta kuma nja ya bũrũri rĩakinyanĩirio thutha wa gĩikaro na athondeki a maguta gũkũ bũrũri-inĩ kwaga kũiguithanĩria njĩra ya kũgũithia thogora wa igũrũ. Only 170,000 jerrycans which have landed. The price has dropped from 400 shillings to 218 shillings for 1 litre of edible oils. Ndagĩka nini tu thutha wa gwĩkinyia Senate, Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ areganire na ikinya rĩa gwĩtĩkĩria Kuria arĩria bunge, akiuga kũrĩ na ndereti akinyĩtie bunge-inĩ akĩenda mĩtugo ya Kuria yarĩrĩrio nĩ bunge kumana na irumi iria akoretwo agĩtũngia andĩki na nyũmba cia mohoro. Maseneta Azimio maugĩte kũhe Kuria mweke wa kwarĩria bunge nĩ kũmũhe mweke wa gwĩthambia na kunĩra ritho mĩario yake ya ũrathoni ĩrĩa ĩcambithĩtie thirikari. Personally, take great exception
to the presence of somebody the subject of such a motion in this hallowed house. And my fear is that the CS is going to use this privilege of appearance before the Senate to cleanse himself of the accusations that are contained in that motion. A cabinet secretary to use the floor of this house to sanitize himself over accusations of abuse and insults directed at media house in the Speaker is a painful thing for me. Thutha wa spika kurega gutiria giikaro kia Moses Kuria, masenetaya a Azimio ni maumurukire magitete ikinya ria spika makiuga ihinda-ini riri Minister Kuria ndagirirwo ni gukorwo wabici-ini ya muingi. Should not allow this parliament to be soiled by the character of Moses Kuria. Kuria Moses has no respect for himself, he has no respect for institutions, he has no respect for this country, and the best thing the president can do before he steps down is to sack him. Masenetaya mateteire wiyathi wa andiki na nyumba cia mohoro makiuga kuri na njama bange wega ni thirikari ya gukurumania wiyathi wa andiki na nyumba cia mohoro iria marutagira wira. Ngiribotera INooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kogana ko kiama kia ene matatu ku bururi-ini ni kianiriire notiri ya mugomo wa ngari ciothe cia ukui wa muingi kuma mwambiririo wa kiumia twerekeire. Itua riri rigakinyanira angikorwo ruhonge rwa kuramata ukui na umenyereri barabara-ini NTSA rutikurugamia mugururio wa matatu uria ukoretwo ugithie na mbere ihinda-ini ria ciumia igiri. Riboti ino tuhariirio ni Jenga wa Wambui. Ni mucemanio uria urehete hamwe kiama kia matatu irikuaga thi kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya makiuga marehetwo hamwe ni moritu maria matungite ihinda-ini ria ciumia igiri hituku miungururi-ini iria ikoretwo igitabanio ni ruhonge rwa kuramata ukui na umenyereri barabara-ini NTSA. Ciumia igiri ithirite iturutite wira on mocio na ibara iturutite wira tondu ni kwihithana ni kugerana guku makagera njira njuru ngari igathuka makiura no matirora tondu ni mahititie gutire kindu kirarora no ngari kunyitwo na guthikurutwo number plate. Thirikari ire yari hau mbere-ini ni twanegenete ni undu toyo no githira riu ucoketio na njira ingi ukiragwo ni guka kurora speed governor. Marauga makaya mao maga kuiguo ni ruhonge rwa ukui bururi-ini gutiri ngari ya ukui wa muingi ikaruta wira mwambiririo wa kiumia giukite. Tumesema hivi wasimamishe huu msako wa magari, hii crackdown mara moja. Kama sivyo tutamobilize magari yote yasimame ikifika Jumatatu. Ndio kutoa magari barabarani. Yes, zote na ni nchi mzima, sio Nairobi peke yake. Tugekondu niguo mahote kuigua ngari cituka ithiruro to tutienda parking imecii tusige mabarabara-ini. I don't think it is get to that, but in case it does, then we would like the customers to take alternative means of going to work. Omoritie ruhonge rwa thuthuria bara-ini ya kuhitana na aungumania thirikari-ini mathuthurie maobitha ruhonge rwa NTSA makiongerera ati makoretwo makinyita ngari ona yumite guthurimwo themi-ini ria gwetha mahaki ma gatagati ga ciringi 10,000 nginyagia 20,000 niguo erekererio. Ni mbeca marenda na riu ri fuda ni nogete that we had evidence. Ici had evidence. A deputy president wa bururi uyu rigathe tumwire watwirire tungikona mathina tugoka gwaku riu ni tukite kuri we tondu mathina maria twinamo ni kuinuka turainuka. Ruhonge rwa kuramata ukui na umenyereri barabara-ini NTSA rukoretwo na miungururio ya gwethana na ngari cia ukui wa muingi iria itari na marua na matereba maria me barabara na matikinyanirie ikiro kuria amwe ao makoretwo magikithio igeranio ringi. NTSA ikiuga no namba nini ya matereba ikoretwo ikihutuka kigerio kiao. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Jenga Wambui. Tukaba twikire ukinya hau tukinyete twacokeria ngaro cia mwanya ni kunyitania na ithui. Turacokereria na mangi maingi. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks.
Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera matu Ayana Gardens like ikumirithano kuma matu town nebrotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shirigi 260 cash na installment ni shirigi 280 ukareha deposit ya shirigi 100 balance ukarekia na mieri 3 hora 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Netondo eharaihu ndimwonagira hakuhi na weti murungaru atene muthaka maitho manyu ti mega ti muthaka ona hanini. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Multix baby pants and be part of our happiness movement. tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Thengi ya kaunti ya Nairobi gukorwo iri giikaro kinene gia thirikari na ministry ya githomo na gukorwo iri imwe ya iria itamburitwo ta iria ithiete na mbere muno kaunti ino ni iherithia kuri arutwo a nathari cukuru cia muthingi na nginya cia secondary. Nairobi thengi ya gukorwo na ikari milioni 5 iri cukuru 204 cia muthingi na 60 cia secondary undu uria utigaga arutwo makiria ma 300,000 matari na gwa guthomera. Harun Njoroge wa Maina ni aramurika kigiriko kia kumatha githomo guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Muruto agithie icagi-ini na igwe kia thomagira Nairobi aheagwo gitio kia mwanya tondu Nairobi yoikaine ta kundu kuria guthiu na mbere bururi-ini no uma wa uhoro ni ati mwena wa githomo Nairobi iri thutha muno makiria hari wagi wa cukuru kuma cia ECDE cia muthingi na cia secondary. Nairobi iri na ikari milioni 5,300 iri na cukuru 204 cia muthingi na 60 cia secondary na hari arutwo 55,000 aria maretha mieke cukuru-ini cia secondary cia Nairobi no cioire arutwo 30,000. Nairobi ndio tuko na shule chache zaidi as a percentage of the population of Nairobi. We have the least schools than any other county in Kenya. Class moja iko na wanafunzi 110.
You can imagine, class moja peke yake. Ona cukuru cia ECD cia Nairobi cirĩ na ũhoti wa kuoya ciana 28,000 tu harĩ ciana 250,000 iria irabatara gũthomera cukuru cia ECD. Indeed, the infrastructural development in Nairobi demands that we have to do more. Namba kubwa ya watoto ambao wako hapa Roysambu Primary. Mumesikia population ile iko hapa ya wanafunzi 3,450. Wodi 10 cia Nairobi iria nĩ hamwe na Pipeline, Imara Daima, Gado, Lindi, Line 7, Kware, Matopeni, Spring Valley, Sarang'ombe na Lakisama cirĩ na aikari makĩria ma 35,000 o imwe. Citirĩ cukuru ona umwe wa mũthingi kana wa secondary cia mũingĩ. Because like Form 1, Nairobi never gets enough pressure. They always go to neighboring counties, and I think it's time. Na nĩ ũndũ wa wagi wa cukuru cia mũingĩ Nairobi, cukuru itararũmĩrĩra mĩtaratara makĩria ma 3,000 nĩcio cinyotoraga arutwo Nairobi. Wodi ta ya Njirũ ĩrĩ na cukuru 15 ta ici, rĩrĩ cia mũingĩ wodi-inĩ icio no 2 tu. Unapata shule, Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. National government, and this is the offer I want to make to Nairobi County. We need to build an extra 6,000 classrooms. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kogena kuo munini wa President Rigathi Gachagua augite thirikari nĩ gũtĩa wĩyathi wa honge ciothe iria irũagĩrĩra wĩyathi wa gatiba na ũguo itibatie kũruta wĩra na wagagu o wothe. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩake na honge ici mũciĩ gwake mwena wa Karen, munini wa President augite thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuonania kwĩhotha kwayo harĩ gũkinyanĩria wĩyathi ũyũ na njĩra ya kwamũra majaji a igoti inene na igoti itũgĩru arĩa matamũrĩtwo. Oho arauga thirikari nĩ yabatĩrĩtie kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũcirithania kuma shiringi bilioni 18 nginyagia shiringi bilioni 22 nĩguo kũhotithia kũruta wĩra na wĩyathi. Twakorio turekere nĩ riboti ũkorwo na gathĩna kanini ga thauti ntoko tukimekani kana tukurehere ĩrĩ na njĩra nyandandũku makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba twĩkĩria o hanini tu no nĩ tũracokereria. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe.
Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine yete wina 275,000 wina broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetera broti very prime share 50 by 100 iria iretwo Amani Gardens Nakuru. Broti shishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shie mita 500 kuma Ramine. No urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Hura thimu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ hũra thimũ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nitwacokereria na rĩu tuthie mwe kwa imwe nginyagia iharo-inĩ. President William Ruto nĩ arugũrĩtie mahenya ma macindano ma ngari marĩa maratabanĩrio kũrĩ mwena wa Naivasha cukuru-inĩ wa Loldia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa 70 mahenya maya maratabanĩrio mabũrũri-inĩ matiganĩte na president augĩte wakamũiria marĩkĩte nĩ mekũnyita itemi harĩ kuongerera ũtonga wa bũrũri na kwambatĩria ikĩro cia wonjoria mwena ũcio. President nĩ agathĩrĩirie itemi rĩa rũhonge rwa mathako rũnyitaga bũrũri-inĩ akiuga kĩmera gĩkĩ mathako maya mekũhũthĩka kũhanda mĩtĩ milioni 19. This is an opportunity for us to celebrate our country, to celebrate our talent. We are a great sporting nation. We stand out globally as a sporting nation. We have great people, champions across the globe, people who are celebrated globally. We must, as they are celebrated globally, we must also celebrate them here at home. And we must, I think on hospitality alone, I think we are going to do about 1.3 billion shillings out of hospitality. We have the whole ecosystem around this event. I was pretty happy that this was also contextualized under climate change. And the fact that we are greening as part of this rally, and 19 million trees are going to be planted. Na kuma kũu Naivasha kũrĩa mahenya ma ngari maratabanĩrio hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no tũtinarĩkia marĩa mothe tũgũkuharĩirie mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciehanda thaa 3 na hamwe namo ni Durumeni umuthi twina governor wa kule county ya Murang'a Irungu Kang'ata rita rĩake rĩa mbere gũtuĩka governor wa county uko tugitereta maingĩ megie ũrĩa county ikoretwo ikigairwo mbeca nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere na kũharĩria budget ciacio. Mũtaratara ũcio ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩ rĩrĩ thirikari nene ikoretwo na thirĩ wa mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikigairwo thirikari cia county. Macio na mangĩ nĩ mũtũko tũkĩrikĩra thĩinĩ wamo tucemane ciahanda 3 njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia wito na rũthiomi
ruo tauri na njira ya cieko na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tucemanie wona ciehanda thaa 3.